ithuĩ ta IEBC nĩ tũramoria arĩa mararũgama itĩ ngũrani metĩkĩre gwĩka mĩcemanio ya thayũ, cikaro ciao ciothe iria marathiĩ cigakorwo ci cia thayũ, na gũtikagĩe na ngũĩ tondũ ona thutha wa ithurano kuma mweri 10 ndia na Kĩrĩnyaga yothe no ĩgũkorwo iho na bũrũri witũ wothe, na nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa tũroria nĩ thayũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka. Nĩ twamera maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Wa mbere nĩ twamahe fomu iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩihũria. Wa kerĩ twamahe o mũndũ mũthenya ũrĩa agacokia fomu ciake kũringana na ũrĩa twakĩiguithanĩria nao thĩinĩ wa itĩ ngũrani o mũndũ harĩ mũthenya ũrĩa agacokia fomu ciao. Koguo nĩ twamatarĩria maũndũ macio mothe na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ makabuata nĩgetha process itũ yothe ĩthiĩ ũrĩa tũbangĩte. Ũmũthĩ matirĩ na concern nene ma raise, tondũ ũrĩa tũgwĩkaga nĩ kũmera tũkũmeraga maũndũ marĩa tũrenda kuma kũrĩ o, na ciũria nini iria mangĩakĩenda kũria no cia gũkĩeretherwo maũndũ marĩa hihi mangĩenda gũkorwo makĩmenya. Koguo nĩ twakorwo na kaũndũ kau ga kũrania ciũria na gũcokanĩria ciũria, but generally nĩ mauma thĩinĩ wa mũcemanio witũ mena gĩkeno na mena confidence yothe atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere o ũrĩa tũbangĩte. Koguo andũ mamenye atĩ nĩ twacio nĩ commissioner atĩ engangarĩ nawe worathi gũthũkia mĩcemanio yene na tũtigũ sympathize nawe tiakũraga sympathy citũ rĩrĩa wanyitwo. Rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo twĩrwo, nĩguo tũtũrĩte twĩtĩkĩtie atĩ andũ a Kĩrĩnyaga nĩ moĩ andũ arĩa marathura. Koguo kũringana na matukũ matigarĩte no process tũrahingia agacitie gĩkinya, mũndũ athiĩ athure president wake, athure governor wake, athure senator wake, athure woman rep wake, athure MP yake na athure MCA yake, na mũndũ othe nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo na right ĩyo. Tũkĩaria ũhoro wa katiba gwĩ kĩndũ twĩtaga freedom of expression na freedom of association. Koguo ona niĩ ndĩ independent no ndĩrĩ na president wakwa ũrĩa ngũkorwo ngĩthura. Rĩtana rĩakwa kũrĩ aspirants arĩa angĩ nĩ atĩ tũrute kana tũthake siasa na njĩra ya thayũ na waragania, na hatirĩ bata candidate angorwo ndũraiguana na ũrĩa ũngĩ ndũgoke ta ũrĩa gũka gwĩka ta ũrĩa tũronire maũndũ magĩthiĩ na mbere rĩrĩa Martha Karua arokĩte. Angĩkorwo ndũrenda kana ndũraiguana na siasa cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, tiga gũka gũthũkia, ikara gwaku mũciĩ. Koguo ithuĩ tũrenda andũ maheane itĩo, o candidate ahe ũrĩa ũngĩ gĩtĩo, na tũrute siasa ciĩna thayũ na gĩtĩo na heshima. Na kũria IEBC na other independent bodies arĩa megũkorwo magĩtuĩka kũbatarĩkana kana magĩkorwo makĩ-offer services hĩndĩ ĩno ya gĩthurano, maririkane atĩ independence ya institutions ciao nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Koguo ndĩra hope atĩ nĩ mekũathiĩ to that na maga kwĩna avenues ingĩ cia igoti iria ikoragwo ho. Ndĩroria aikari othe a Kĩrĩnyaga na candidates othe arĩa maretia itĩ tofauti Kĩrĩnyaga maririkane atĩ hatirĩ bata kũgayũkania andũ, nĩ ũndũ after 9th of August tugakorwo neighbors, tugakorwo brothers and sisters na tugakorwo family members. Ũguo tũririkane hatirĩ bata tũrũe kana tũrumane kana twarie mĩario ĩrĩa ĩtarĩ ho kana mĩario ya propaganda. Koguo ndĩroria mũndũ wothe ũretia gĩtĩ Kĩrĩnyaga thaa ici aririkane responsibility yake ta candidate nĩ kũ-ensure atĩ mũtongoria ti mũndũ wa kũgayũkania andũ, mũtongoria nĩ mũndũ wa kũrehe andũ hamwe. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa arĩa maigaga ũgitĩri, nĩ tondũ kũhetũkĩra county commissioner na deputy county commissioner nĩ matũbe assurance kana matũhe hakikisho atĩ mbere ya tũgatwara nominations papers na thutha ũcio nĩ megũtũbe usalama wa kutosha, na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ũgitĩri wa mũbũranĩri gĩtĩ wothe nĩ ũmenyererwe, na nĩ matwĩra kaũndũ kamwe gatũkenia mũno to make sure mũndũ nĩ acora schedule ya kũrĩa arĩkoragwo agĩka campaign, nĩgetha o thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ marĩkoragwo matũmĩte andũ magũtũbe ũgitĩri wa kũigana, and especially arĩa mararũĩrĩra gĩtĩ kĩu ta atumia, nĩgetha gũtigakorwo na ngũĩ na njũkanĩrĩro